Mũcemanio wa jumbe ya kĩama kĩa Wiper ũrĩa ũhanĩkĩire kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park gũkũ Nairobi ũthondekire kĩharo gĩa atongoria mwena wa mũng'ethanĩro kũhũra ũteti wao, na Kalonzo Musyoka nĩ ekorire gatagatĩ-inĩ ga ũteti ũyũ, atongoria aya makĩonania kũhĩmbĩria mĩto yake ya gũkahĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa ũpresident mwaka wa 2027, makiuga nĩ meharĩirie gũkamũtigĩra kanya ga kũng'ethanĩra na President William Ruto irebe-inĩ angĩkorwo nĩguo mũng'ethanĩro ũkaiguanĩra. We should all rally behind that individual, and as I've said here openly, Your Excellency, if that person is yourself, we will support you and back you, because in any case that's what we want. Na nitamunga tu mkono, nitamunga mkono na nitampigia campaign vile nilipigia Mwai Kibaki. Nitampigia campaign vile nilipigia Uhuru Kenyatta. Huyu Kalonzo, huyu unadharau huyu. This Kalonzo Musyoka is a critical factor in what will happen in 2027. We have said that the nation is bigger than any of us. We must subordinate our ambitions for the good of the nation. Kalonzo akoretwo akĩmũrĩkwo na ndurumeni cia hakuhĩ ũteti-inĩ wa mwaka wa 2027, na mwena wa thirikari ũkoretwo ũkĩonekana kũgeria gũtambũrũkia guoko gwa kũmũgucia mwena ũcio, no mwena wa mũng'ethanĩro ugĩte atĩ thirikari ndĩkũgĩa na umithio igeria-inĩ rĩu, gũkũ nake akiuga atĩ kũrũgama ehandĩte wega hatarĩ na kwenyenyio kĩũteti. Mimi nimeona huyu Ruto anasumbua huyu Kalonzo. Anatuma ile mtu anaitwa Soprano ati akuja aongee na yeye. Anatuma kina Kawaya ati waongee na yeye. Anatuma maaskofu aongee na yeye. Mimi nataka kukuambia Ruto, familia yetu ya Makuzo tumeongea. Si ndio? Na mimi ndio msemaji wa hiyo familia ya Makuzo. Si ndio? Si ndio? Mimi ndio family spokesman. Kwa hivyo wewe Ruto, kama uko na haja na Kalonzo, ukuje uone Rigiji family spokesman. Mimi ukiona vile nilivyo, muundo ni Buffalo Soldier. Si ni kweli? Yaani niko tayari kwenda kazi. Wewe uko tayari? Ihinda-inĩ rĩu mũng'ethanĩro nĩ ũnyũrũrĩtie riboti iria cikoretwo cigĩtamba ica-inĩ ikuhĩ cia atĩ nĩ kũrĩ na ngayũkano gatagatĩ-inĩ kao, makiuga atĩ ona kũngĩkorwo na ngũrani ya kĩmeciria magũthiĩ na mbere na kũnyitana nginyagia ndagĩka ya mũthia. Must make our unity not an option. Our unity is an imperative. Sisi mnavyotuona hapa hatutawachana hadi mwisho. Kuna wengine wameanza uvumi juzi eti upinzani imeanza kusambaratika. Si leo mmetuona tuko wote hapa Uhuru Park. We shall not let you down. We, the united opposition, will remain united to the end and produce one presidential candidate to face William Ruto. Building an opposition or a coalition is a journey of alignment and coming together. We will be together in spite of our differences, not because we don't have differences. This coming election will not be stealable. And we must tell IBC, either they want to be on the right side of history and deliver that image of a rotten IBC, or they are going to do the just thing. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.